Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Jeremia 20 kamũhari ga 10 nginya ga 13. Ndĩraigua andũ othe makĩaria na mĩheehũ makoiga atĩrĩ, Guoya wĩ kũndũ guothe, nĩtũmũthitei, nĩtũmũthitei. O na arata akwa arĩa manjũĩ wega metereire hooteke, marerana atĩrĩ, No gũkorũo nĩekũhenerereka, tũmũnyite twĩrĩhĩrie. No wee, Mwathani, ũrĩ hamwe na niĩ, o ta njamba ya ita ya kũmakania, kwoguo arĩa maranyarira nĩmekũhooteka, matiĩndooria. Megũconorithio mũno tondũ matiĩhootana. Gĩconoko kĩao gĩgũtũũra nginya tene na tene, gĩtikariganĩra rĩ o rĩ. Mwathani Mwene-Hinya-Wothe, o we ũgeragia arĩa athingu, na ũgathuthuria ngoro na meciria mao, reke nyone ũkĩĩrĩhĩria harĩ thũ ciakwa, Nĩ ũndũ ciira wakwa ndĩũigĩte o harĩ wee. Inĩrai Mwathani, goocai Mwathani, nĩ gũkorũo nĩateithũrĩte arĩa athĩni kuuma moko-inĩ ma andũ arĩa mekaga ũũru. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo ĩkuuma Thaburi 18. Icokia. Ndĩ mĩnyamaro-inĩ ngĩkaĩra Mwathani, nake akĩigua mũgambo wakwa. Ndĩ mĩnyamaro-inĩ ngĩkaĩra Mwathani, nake akĩigua mũgambo wakwa. Ĩ ndikwendete, wee Mwathani, o wee hinya wakwa! Mwathani nĩwe mũũmenyereri, nĩwe handũ hakwa hagitĩre na hinya ha kwĩhitha, na nowe Mũngũũri. Icokia, Ndĩ mĩnyamaro-inĩ ngĩkaĩra Mwathani, nake akĩigua mũgambo wakwa. Ngai wakwa-rĩ, nĩwe mũũmenyereri, na harĩ we ndingĩona ũgwati. Nĩwe ngo yakwa, na nĩwe ũngitagĩra na akanjikaria na thayũ. Ngayagĩra Mwathani nake akahonokia kuuma harĩ thũ ciakwa, Mwathani arogoocwo. Icokia, Ndĩ mĩnyamaro-inĩ ngĩkaĩra Mwathani, nake akĩigua mũgambo wakwa. Mĩnyororo yakwa arĩa akuũ nĩyo ĩĩthiũrũrĩirie, na ngakorererwo nĩ mĩiyũro ya wanangi. Mĩnyororo yakwa arĩa akuũ ĩĩthiũrũrĩirie, nayo mĩtego ya gĩkuũ ĩgathagathagwo ĩĩnyiite. Icokia, Ndĩ mĩnyamaro-inĩ ngĩkaĩra Mwathani, nake akĩigua mũgambo wakwa. Ndĩ mĩnyamaro-inĩ ĩyo ngĩkaĩra Mwathani, ngĩkaĩra Ngai wakwa andeithie. Nake akĩigua mũgambo wakwa arĩ hekarũ-inĩ yake, kĩrĩro gĩakwa gĩgĩkinya o matũ-inĩ make. Icokia, Ndĩ mĩnyamaro-inĩ ngĩkaĩra Mwathani, nake akĩigua mũgambo wakwa. Rwĩmbo rwa Injiri. Ciugo ciaku Mwathani nĩcio roho na muoyo, wĩ na ndeto iria iheanaga muoyo wa tene na tene. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 10:31 nginya 42. Na rĩrĩ, Yesu aarĩkia kuuga ũguo, Ayahudi makĩoya mahiga mamũhũre namo. Nake Yesu akĩmoria atĩrĩ, Tondũ nĩnjĩkĩte maũndũ maingĩ mega o marĩa Awa aahotithĩtie gwĩka mũkĩĩonagĩra-rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wa maũndũ macio mũrenda kũũhũũrĩra na mahiga? Nao Ayahudi makĩmũcokeria atĩrĩ, Tũtirenda gũkũhũũra na mahiga nĩ ũndũ wa ũndũ o na ũmwe mwega, no nĩ tondũ wa kũruma Ngai. Wee ũrĩ mũndũ, na rĩu ũrenda gwĩtua Ngai. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, Na githĩ gũtiandĩkĩtwo watho-inĩ wanyu ũrĩa Ngai oigire atĩ inyuĩ mũrĩ ngai? Atĩrĩrĩ, maandĩko matingĩagararĩka, angĩkorwo Ngai nĩetire arĩa maakinyĩirwo nĩ ũhoro wake Ngai-rĩ, mwakĩhota kuuga atĩa atĩ nĩndaruma Ngai tondũ nĩndoiga atĩ ndĩ mũrũ wa Ngai? Hakwa mwene-rĩ, Awa mwene nĩwe wathurire na akĩndũma gũkũ thĩ. Angĩkorwo ndiraruta wĩra wa Awa, mũtigakĩnjĩtĩkie. No angĩkorwo njĩkaga ũrĩa Awa endaga, o na mũngĩaga kũnjĩtĩkia niĩ mwene, nĩ mũngĩĩtĩkagia ciĩko ciakwa, nĩgetha mũmenye na mwĩtĩkie biũ atĩ Awa e thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ wake. Nao Ayahudi makĩgeria o rĩngĩ ũrĩa mangĩmũnyita, nowe akĩmonyoka kuuma moko-inĩ mao agĩĩthiĩra. Hĩndĩ ĩyo Yesu agĩthiĩ rĩngĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Jordan, kũrĩa Johana aabatithanagĩria o mbere, agĩikara kuo. Nao andũ aingĩ magĩũka kũrĩ we makiugaga atĩrĩ, Johana ndaaringaga ciama, no maũndũ marĩa mothe oigire makoniĩ mũndũ ũyũ nĩ ma ma. Nao andũ aingĩ kũu makĩmwĩtĩkia. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Yesu Kristo okire na agĩtũguũrĩria ũrĩa Ngai Ithe, Ngai witũ ahana. Nĩarutire wĩra wa Ithe, no Ayahudi aingĩ makĩaga kũmwĩtĩkia na makĩbanga kũmũũraga, o ta ũrĩa Aisiraeli mekĩte hau kabere rĩrĩa manogirio nĩ mũnabii Jeremia gũtinda akĩmahe ndũmĩrĩri ya Ngai. O na kũhana ũguo, maciaro ma wĩra wa Ngai nĩ monekire. Arĩa metĩkirie ũhoro wa Ngai nĩ makũũrirwo na magĩtuĩka a kwamũrĩrwo Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, ririkana atĩ kũmenyana na Yesu Kristo nĩ kũmenyana na Ngai Ithe witũ ũrĩa ũtwendete. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.